kwina thayo na uguo athuri aya marakiuga mutongoria marenda ni mutongoria ungethingatithia maundu megie thayo uhoro wigi ngukumio ni undu ungi uria uharitie bururi na njira nene mariga ni mekwenda mundu kuhurana na ungumania hena undu ungi marakwirio makimenereria aria nao marokite kwendia sera ciao One Kenya Alliance marakiuga kuri andu makoretwo makigayukania muingi na gathimithingi ya itanga na thini oni waku ni uriko ni ingiuga haro iria nene muno twenayo ta yuthi ni ati hindi ciothe gutari na thayo ni ithuĩ tuhuthagirwo maita maingĩ ona ũngĩkora kũndũ kwĩna demonstration kana kĩ ona arĩa manyuĩte tear gas ria nyingĩ ikoragwo mbeũ njĩthĩ na ikoragwo ĩ yuthi kahinda gaka nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ mũtongoria ũyũ tũgũka gũgĩcagũra o ũrĩa twakiuga tũkĩrĩ kairĩtu gathaka mũno tũkĩrĩ tũramenya tũkũhikĩra ũ tũkauga atĩrĩrĩ mũtongoria ũyũ tũgũcagũra ihinda rĩrĩ ta yuthi ita mbeũ njĩthĩ ni turegete kuhuthirwo ni turegete gukorwo ati ni uraheo 200 wikirie ngania ihiga ni uraneo igana urume ngania tukuga riri na tondu population iria nene muno tha ici otoria muthuri murata wakwa auga 60 to 65% ya population tha ici ni yuthi na yuthi mbeũ njĩthĩ iria nene to in the informal sector mawira ma nduthi na ki na niho turuga atiriri ihinda gwathuka kungithuka gutuike ati ni kwahuranwo tear gas andu aria ingi mainukaga ni ithuĩ twahutu riu tukuga atiri ihinda riri uhoro wa haro na ki niguo uhoro uria turarega tukuga this time round moke matwire atiriri twakinya ni githurano wacindwo ni ugetikira tondu au haraina bata muno wacindwo ni ugetikira ni wacindwo ndukananjie haro wanjie ngahi hau koragwo ati Nairobi ni hingirwo koguo ndothe twambe tumenye atiriri we twagucagura niwe turathie nawe we ungi waregwo wa mbere tutikwenda haro wa keri ungumani ucio turatinda tukiaririria that one is a big problem ucio niguo thina uria munene muno uharitie andu tondu no ngirora na to ungumania nginya mbeca cia thirikari kurio ungirora nginya njunja ungumania tari kiriaga njunja muno ni migunda tondu riu andu ana ko magitwikire riu ugithie kugura mugunda urakora mugurite andu 5 it is also a form of corruption ni ungumania munene muno ogora mwanake athigina aruta ngiri ciake 600 akora mendeirio andu 5 nona na nikiona ni njui mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atwirire office eno ya migunda twakire ni aguka kumihikura and that one ni ndihokete gugithie kurikira no egutwehera registrar no kindu kiria kiraria bururi uyu na kiraria yuthi kinene muno ni horo ucio wa ungumania tondu mbeca icio ciagirwo gutukinyira ithui hindi ria basari yaku yari yo we niwe wina thina uria munene hindi ria mbeca ciagirirwo kumwakira boda boda sherimu andu anduthi inyu ni inyu mureka atia andu aya ni retire marathie koguo ithuĩ ni ithuĩ tugukorwo twina thina kahinda kanene muno tukamureka ndetoro iyo iguru rigi maundu maria maragititirithio maria marakeyumiriria ni horo wigie ni akiongerera horo wigie kana mundu ahotwo ni agetikira na ucio niguo kuite Britatho horo wigie thayo wa bururi ni tondu nginya demonstration ye tukorwo tukiona guku na horo wigie mbeũ njĩthĩ gukorwo o matuirwo ni weapon cia kuhuranaga tondu turuiga mbeũ njĩthĩ ni waingi koguo niwe uhuthirwo huri uyu na kana uyu akuhure koguo tuhuranaga no ithuĩ ne tukorwo tukihurana kaundu karia ngenda kuga kanene muno na njuge na nyitwo wega tondu ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na yuthi gĩtũmi kĩrĩa kĩnene tũhũthagĩrwo nĩ gũkorwo tũtina kanyamũ mũhuko hĩndĩ ĩrĩa twaigua mũteti nĩetana nĩegũtũhe 500 tũtiendaga kũmenya 500 mau nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmekĩra nĩguo tũmaikie mũhuko bata nĩ maingĩre mũhuko witũ na nĩkĩo tũrauga na tũkahoya mũno tũkauga mbeũ njĩthĩ nĩ tũrorwo na ritho rĩa tha aciari tondũ nĩ mwatũciaria na mũgĩtũthomithia uhoro ucio wa gũtuĩkaga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahũthĩrwo tũgaikie mahiga na he mũtongoria ũmwe waugire hĩndĩ ĩrĩa kwĩrwo ũthiĩ ũgaikie ihiga ũrĩa ũcio wakwĩra ũthiĩ ũgaikie ihiga ũkahũre ũrĩa ũngĩ amba ũmwĩre arehe mwana wake atongorie mbatuni tũthiĩ tũkahũrane atongoria othe Kenya ng'ima gũtirĩ handũ hatena kairĩtu gathaka wathie Mombasa kwina kairitu gathaka wathie mwana wa Rift Valley kwina kairitu gathaka oka kirima-ini turi athaka wathie kamba-ini ni athaka na kaundu karia thio turenda kuhoya gutigakorwo ati kuri andu anini marikaraga thi magacirira ruriri
ithuĩ tũkwenda na ũrĩa tũngĩenda kũhoya mũtongoria ũrĩa wothe ũrenda gũtongoria bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ erehe kwĩ Wanjikũ oke hoe tũmũthikĩrĩrie tondũ rĩu mũkate ĩyo hihi ĩraikarwo rĩ ũtarĩ na 2,000 ũngĩhota kwĩgũrĩra kahũa kana cai rĩ ndũngĩhota kũingĩra wĩ mbeũ njĩthĩ na ithuĩ twĩna kura ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ tũnyitwo wega na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ kũhũthĩrwo nĩ mũndũ na ũhoro ũcio wa kuga atĩ mũndũ nĩ arĩcagũragwo na akauga atĩ anga gũtinathiĩ ũrĩa gũkwagĩrĩire nĩ twandamane tũgaikarĩre rami ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda ona mĩaka onayo nĩ ikinyaga handũ onayo ĩgakĩrega no ithuĩ ũrĩa tũngĩenda kũhoera tuge twĩta mbeũ njĩthĩ reke tũmonie ithuĩ nĩ tũregete kũhũthĩrwo na tũkũmonia tũregete kũhũthĩrwo na kwambia gũtambũra mbeũ citũ njĩthĩ na kũmaikia itĩ-inĩ icio nĩguo andũ arĩa makoretwo maikarĩire itĩ makĩrĩtie mĩaka tukiuge nĩ wega nĩ mwatungata bũrũri horerai nĩ mũtungatwo nĩ ciana ciao tondũ mwaciciaria na mũgĩcithomi na mũgĩcithomithia koguo nĩ ngwenda kuga ithuĩ o ũguo tũrĩ aingĩ no ithuĩ twĩna itua inene thĩinĩ wa bũrũri tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ tũkumbĩra barabara nduthi citũ iria tũgũrĩte na marũni na ngombo igacoka igathiĩ igacinwo kana tũgathiĩ ũkaigua nĩ cianyitwo nĩ aikara borithi mĩeri mĩingĩ nĩ ũndũ wa nĩ iranyitirwo gĩka maũndũ matarĩ mega atongoria nĩ ingĩenda kũhoya mũtigane na yuthi ihinda-inĩ rĩrĩ mumahe kanya oro nao no mũtikamahũthĩre ũrĩa gũtagĩrĩire na tũkamũrĩka ndeto ĩyo ĩgiĩ mũcemanio ũcio ũrathiaga na mbere hena ũndũ ũngĩ ũrakorirwo kĩyumĩria wa economic model ici ikoretwo ikĩrehwo na Mudavadi nĩ arakorirwo agĩkĩra andũ matige kũhenio ũhoro wĩgiĩ thaa ici ũrĩa uchumi ĩhana na model iria tũkoretwo tũkĩreherwo nĩ ateti matiganĩte gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na model yake woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio no kũgemio no kĩrotanyo niĩ kana ũrĩa ingiuga ĩndĩ ta Waititũ niĩ gũthoma thomeire harĩa Makerere na ngakorwo nĩ njĩkĩte economics na kũringana na ũgĩ ũrĩa mwarimũ agĩbundithirie kũrĩa Uganda bottom up economy is very approachable and also trickle down is very approachable yani gũkorwo ciringi ĩrauma thĩ ĩkĩambataga na he ciringi ĩrauma igũrũ gĩkaga atĩa no uma na kĩhoto nĩ atĩ model ici igĩrĩ no mũhaka inyitane tondũ wa rĩrĩ model ici igĩrĩ ũkĩruta ciringi thĩ kũmĩambatia igũrũ ũraugo nengere Kamau wa Mũthanga ciringi nake athiĩ egũthiĩ ciringi ĩyo agũre irio kũrĩa supermarket ciringi ĩgakinyĩra mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ na thirikari kũrogota magoti you see nĩyo ĩtagwo bottom up ngauga atĩrĩrĩ mũtongoria ũyũ gwĩtwo Ruto bottom up economy gwĩciria kĩrĩa bũrũri wĩkĩte na mbeũ njĩthĩ ĩkĩte rĩmwe nĩ tũtengagĩrĩra gũkorwo tũkĩina ũndũ no tũtirekwo kĩndũ gĩtagwo civic education na niho tũhĩtagĩria mũno tondũ economy ici igĩrĩ ona ũcio ihũgathagĩrwo nginya USA na UK no rĩu nĩ itwaranaga nĩ igakorwo ciĩ tofauti tondũ nĩ ũgũkora he county ĩkũhũthĩra bottom up na he county ĩkũhũthĩra trickle down tondũ kũrĩa kũrendio macani na kahũa kũingĩ ciringi yumaga thĩ yambatĩte no nĩ ũgũkora county ingĩ ta Mombatha tarũ Mombatha kũu bottom up ndĩngĩruta tondũ kũu wĩra mũingĩ nĩ wa tourism na marĩa mangĩ koguo nĩ mweterere mbeca cimene igũrũ cigĩkaga atĩa cigĩikũrũkaga rĩu niĩ ngauga atĩrĩrĩ twĩta youth whether it is bottom up kana nĩ trickle down ithuĩ ũcio ũhoro ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtũhe stress ũhoro ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtũhe stress nĩ rĩrĩ na niho niĩ ndĩrauga we woka watwĩra nĩ ũrenda gĩtĩ gĩa president kana nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa governor ithuĩ twĩna Kamau wa Mũthanga iciko citũ cia kũruta mũthanga ciĩkũ ndwanyita ithuĩ akoroga hurumbarũ citũ cia gwĩka koroga ciĩkũ nĩtwanyitana ithuĩ andũ a nduthi shedi citũ ciĩkũ nona tondũ economy ici ciothe na rĩrĩa economy is stable nĩho koraga rĩu ona wĩra nĩ ũrutĩkaga tarĩu Juja kwĩna mĩako mĩingĩ mũno na nĩtũkoragwo makwara-inĩ na kũrĩa kũngĩ economy is stable noho gũkora he mũndũ wĩna mbeca ciake agoka gwaka kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu akandĩka bundi akandĩka andũ a moko na marĩa mangĩ nona rĩu rĩrĩa economy is stable noho tũngĩteithĩkĩra na economy model icio ciothe igĩrĩ no mũhaka inyitane na ateti matige gũtũte no mũhaka cikorwo he handũ cirakorolate na Steve dio mwonero waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ model icio tũkoretwo tũkĩreherwo nĩ ateti
na makahurana uyu akahura yo no uyu akahura yo akauga ici tiagireire akwa niyo njega makiria. Wambere Kenya be njuge na nĩ wega gwĩtambũrũkia njuge niĩ ndĩ ũmwe wa mũrũĩrĩri wa bottom up. Tondũ bottom up nĩ kuga o toguo mũthuri mũrata wa Ititu arauga nĩ ciringi ume harĩa thĩ yambatĩte igũrũ, na ciringi kuma harĩa thĩ yambatĩte igũrũ nĩ kuga mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ anengerwo mbeca onjorithie harĩa thĩ okia kũrĩte. Tarĩu nĩ njugaga na ngauga wega atĩrĩrĩ, na mũthuri mũrata nĩ acokire na auga wega, trickle down atĩ mbeca ciuma igũrũ ciũkĩte kwĩ common mwananchi. Ũhoro ũcio wanagerio no ciumaga harĩa igũrũ itanakinya haha harĩ mwananchi tũtimenyaga harĩa ciũragĩra. Na ciora nĩ twĩragwo kwaheanwo thikũ 21 kwaheanwo mweri ũmwe mbeca ikorwo ciathuthurio tũmenye kũrĩa ciorĩra, na ũhoro ũcio ũgatuĩka wa kũriganĩra. Na tondũ ndĩtũgeretie ĩyo ya kuma harĩa igũrũ cikũrũkĩte thĩ na nĩtũremetwo rĩ, tũngĩgeria harĩa thĩ hĩndĩ ĩrĩa Kanyi harĩa gacarage-inĩ na nduthi yake rĩ, na kwĩna mbeca cia youth fund nĩ akomberwo agũre nduthi igĩrĩ, andĩke Mariga tũmwĩtaga Kabira kũrĩa gwitũ, andĩke Mariga na nduthi ĩmwe nĩ amba akiriete employment. Gũkiriete employment kwa Mariga nĩ kwarĩyo na Kanyi nake no ararĩa, na rũni rũrũ nĩ arahota kũrũrĩha, nĩ akũhota kwambia nginya kũrĩha magoti. No hĩndĩ ĩrĩa tuoga ũhoro wa gũ trickle down, mbeca tũtimenyaga haha ũguo rĩera-inĩ itanakinya harĩa thĩ tũtimenyaga harĩa ciũragĩra. Na nĩkĩo niĩ nĩ supportaga William Ruto na ngauga bottom up economic model is the only we need thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tondũ ĩno ya kuma igũrũ gũikũrũka thĩ tũmĩgeretie na ĩkarema, nĩ aheo kanya tũgerie ĩno yake ya kuma thĩ twambatĩtie na igũrũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Wakape Junior haha arauga ũhoro wa wheelbarrow na nĩyo itũ harĩa nĩ ithuĩ tũterebaga wheelbarrow rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ agũrĩrwo wheelbarrow ĩyo na aheo gĩciko kĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ ahota gwĩka atĩa? Nĩ ahota kwĩyandĩka na nĩ akũhota kũhe ona family yake irio. Tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo na mũno mbeũ njĩthĩ nĩ kwaga mũndũ ũngĩtũnyita guoko na gũtuonia gacĩra. Mbeca ici tũkombagĩrwo cia youth fund na uwezo fund rĩ, mangĩhota gũtũnyihanyihĩria terms, ũguo twĩragwo atĩ mũnyitane mũrĩ andũ 10 mũkorwo na account operational atĩ nĩguo mũhote kũheo ciringi 100 cia uwezo fund. Kaĩ mbeca ici cia uwezo fund tũtangĩtiga kwĩrwo tũnyitane tũrĩ andũ 10, mbeca ici gũtuĩke mũndũ kĩũmbe nĩ akũhota gwĩka atĩa? Nĩ akũhota gũkinyĩra mbeca ici. Mbeca cia youth fund ciĩkuona nĩ nyingĩ biũ, no ta thaa ici tũngiuma haha na mũthuri ũyũ mũrata tuge twathiĩ gũcikomba, ũkwamba ũrio security wĩna kĩ? Rĩu niĩ rĩ mũgũnda ndigaĩirwo, ndikinengeretwo taitũ, ona mĩgũnda ĩrĩa mĩingĩ tũtirĩ na mataitũ, na nĩ tũrerwo wathiĩ gũkomba ũrehe taitũ, wathiĩ gũkomba rehe logbook ya ngari, wathiĩ gũkomba rehe kĩna, na tũtirĩ. Mbeca ici nĩ tũreherwo gũkũ thĩ na tũnyihanyihĩrio terms. Ĩyo nĩyo bottom up. Mbeca icio twarĩkia kũreherwo nĩ thirikari gũkũ thĩ, tũcionjorithie tũkarĩha mbeca icio na no tũkũhota kũrĩha magoti na tũhote ona kwandĩka ayuthi arĩa angĩ. Ndĩigua kĩaria rĩngĩ ndiũka tondũ wako itakĩũĩ model mũno, ngaigua ũrauga ciambe ciũke gũkũ thĩ, koguo ciambe ciume bottom ciũke gũkũ nĩgetha ningĩ ciume ciambe ciume up tũnengerwo ciũke gũkũ bottom nĩgetha na ithuĩ tũcoke tũcikũrie cithiĩ igũrũ. No he kaũndũ hakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ mbeca ici tũtimenyaga haha gatagatĩ ciũragĩra. Na ũrĩa wakĩrĩ mũcirithania mũnene David Maraga mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiuga andũ aya othe twĩnao marenda iturwa no mĩnyonyo, tondũ gũtirĩ ona ũmwe nao ona ũmwe wao ũrĩa ũratwĩra ngahũrana atĩa na ungumania ũrĩa ũratũma Steve uge mbeca ciumaga igũrũ ciakinya haha gatagatĩ tũgaciaga. Ingiuga atĩrĩrĩ, na noho ngũcokera approach ĩno ya from trickle down. Trickle down kĩrĩa andũ marariganĩrwo nĩ rĩrĩ, na no ndĩratinda against civic education is very important. Trickle down ti kuga nĩ milioni 200 ciarutwo kũu igũrũ ciathiĩ ciaigwo handũ.
bottom up tikuga he milioni 200 cikurehwo Juja andu metwo haria premier king'ang'a-ini mambie kunengerwo mundu 2,200. You see, it is an economic model. Na riu mbeca ici kiuma na iguru ta riu Juja ni turiga gwa kathoko nene muno. That is trickle down economics. Thoko yo yako yakuwa andu igana ina atumia kwendia ina anake inirakirwo shedi nginya hauja nake. That is trickle down economics. Ate mbeca ni cieka undu ciateithia mwana inchi wothe guikuruka thi. Na niho ndiuga atiri ateti ani matige gutuhenia. Bottom up ndingi survive wika. No tugire atiriri ministry ciothe ihingo maundu mothe mahingo mbeca magoti makirogotwo tugagitwo haria premier ni ngakinengerwo ciako ithatu akanengerwo ciaka ithatu ugathie gugiteithĩria mbere. It is not ti kindu practical. You see, nyamu ici nani gundu gate nyamu ici no muhaka inyitane. It will be a 50-50 basis economics. Tondu wariri na haria bururi witu ri, we are a third world country. No he haria turorete. Yani twi bururi urakura. Riu haha ni kuga atiriri mwana ena miaka ena aigire wanu. To muhaka ke abie na nathari anga na PP1 na ndo. Arikia hau ndego kiambata. Abata hau tigo gukiingira wanu agikinya miaka 7. No ritu tigiuga atiriri ena miaka 3 ena akorwo ni uraingira ki ni uraingira wanu. So no muhaka maundu maya mothe meri meke atia manyitane. Na riu mangega kunyitana na no turuga yuthi matige kuhenio. Ona thirikari ingioyo no hatiri hindi ugakoraga ati he mbeca nyingi muno ria okamashinani because hena development agenda. Na majority ya mbeca icio na tugithondeka budget na maria mangi magikwo ikoragwo igibangirwo undu muna haria bururi wagirwo gukorwo gikinya miaka igano. Taru ndigana gibaki agiaka Thika Road. Andu ni manegeria muno twa roni ke twa China but thaici umaga Juja nginya Nairobi na ndaika ciganona. Na tene wahuthagira mathaa. That means ni urahota gwika atia. That is trickle down economics. Mbeca iria ciakire fareyo nginya thaici no cituteithagia. Tariu tureragwo bururi-ini uyu ni undu wa jam ifara gukorwo ni iranyitana ugakorwo ni ikara jamu-ini. We lose about 400 million in an hour economically. Ati he milioni 400 he undu ungikire wingirie mbeca no ni uremirwo ni undu wa gikiugo gitwa jam. You see? Koguo trickle down ona ithu yuthi no gututeithia tondu riria twakirwo CDA riria jua kali yakirwo na ithu turathie kuria gucinirana na maria mangi no turateithika. Yes. Na gwiciria kurigana na discussion na gwiciria hu niho hakinye gutwika riu no nginya tucenjie horo wigie tugethie campaign tugethie gwetha no turathie gukora no nginya tucenjie maundu. Na Steve kurigana uria Kape Junior oiga haha ni ati no nginya andu amarutani wira marieri. No nginya model cirutani wira cire cieri. No nginya andu aya marahoya kura manyitane ma embrace maundu mari meri tondu okay ni uguturehera mbeca ni turabatara thirikari iki uri gwika na turabatara nake mwananchi wa kawaida akurio kuma haria thi na tuhurane nginya na ungumania uri uragiria mwananchi akinyirwo ni utungana totika ni corruption bururi utungire kunene muno makiri. To nyende kwamba kuregana na uria Kape Junior auga akauga atiriri ati uhoro wa trickle down njuge wega atiriri bottom up no nyende Mbeu njithi muno inyite wega. Bottom up ni ku empower mundu uria wi haria thi titumete haria kiharo kia ruriye kiria-ini tumere 5,000 kei kuria gwitu maguga ni gucinwo kini. Bottom up ni mbeca iria ciagiriirwo ni gukorwo cigiteithia mwananchi na mbeca iria ikoragwo igikomberwo andu mbeca ciume kuria iguru irehwo guku thi andu manengerwo meke undu nacio na ngauga atiriri na nikio raigwa ngiuga ngihana example ya youth fund na uwezo fund. Mbeca icio ikoragwo kuo no mbeca icio tuteithagia ni gukorwo terms kana maundu maria magirwo gukorwo ukihingia niguo wone mbeca iria ni maritu undu mundu haria thi atangihota. Tondu hindi iria ukukomberwo ciringi 1,000 maina uthie uihote kwigurira nduthi yaku we mwenye uria wa haria thi ahote kwigurira nduthi yake. Mutumia uria wi haria gitugi ahote kuheo women fund na terms itari nditu uria cie nditu ihinda-ini riri. Ongorwo agiraga nyanya kagio akagira nyanya ciake akarehe haria gitugi endie nyanya ciake ahote guthomithia ciana
agendie nyanya ciake kaunti ya Murang'a ahote kuriha igoti ria kaunti ya Murang'a iria marihaga ahote kuriha license ya kaunti ya Murang'a iyo niyo tureta bottom up economic model ati gutigatuike mbeca iriumana kuria iguru ati mbeca cirio kuria iguru ni ta itunda ri haria iguru ati wira witu no kuruga tugerie kurinyita na hihi wakuhiriria kurinyita ringi rikambambatio ni tureherwo itunda riu guku thi kana tureherwo mbegu icio twekuririe matunda maitu turiagire matunda maitu undu urahota gutua itunda urugamite no ti tweheagwo matunda me ha iguru ati wira waku ni kuruga wathi gukuhiriria itunda ringi rikambambatio hau niho tutarenda na turenda mbeca icio tureherwo guku ground tuhote gukorwo mbeca icio turahota guciona na tukahota gucikinyira muno cia ngombo tondu nyambe ngwira kaundu kamwe mbeca cia thirikari mageka budget ni gukorwo na mbeca cia maendeleo na no nginya ciike maendeleo haya ndeno tobe tunyitiriro hau akapeju ne ndona eka ndona kuongerera no ngwenda wambe unyitirire uruhani na nigetha tobe tukirie na ni turacokereria oro na inywe tugithina na mbere na kwarĩrĩria horo wigie Mbeu njithi utongoria-ini no mbere ya twikirie reke nyambe ngumenyithia cia Sheridan Preparatory Ruiro mena intake ya second term no mya kuma next week turagithie second term hari irathi cia deke ya playground o ndomwe na grade 5 Sheridan Preparatory ni imwe hari ikundi cia mathukuru rungu rwa Sheridan Academy iria ikoretwo igiuka na mba imwe KCPE hari miaka 5 kirumaniririo irathi nene nao kirathi gikoragwo na namba nini ya arutwo niguo gutigirira mwana ni athomithio na njira igwete ona mwarimu yakimenya mwana uria agitario arutani ni athomeru githomo giki kieru mutatara wa CBC niguo kuhotithia mwana waku guteithika na njira iria yagirire mena online learning mithako guthambira computer art and craft languages music tiwini okay ucori na technology ya kiriu chess na mithako enge meige thukuru ire barabara-ini ya kuma Ruiro guthie Githunguri kilomita 5 kuma Ruiro town kurigania na Msahibu Silva na bacio cia thimu no kuhitukira 0769 yuri oge kimariria na uria mungenyitanira nao ni 0769 09 0700 0769 090 700 0769 090 700 kana email kugerera info@sheridanpreparatory.ac.ke kana online kana mitambo ya kiriu kuria FB kana Facebook Twitter o ndomwe na Instagram Sheridan Preparatory believe achieve and succeed maigwitira riu magikohe kanya ga gutwara mwana guku thiini wa second term na ino ni thukuru ya imwe iri ikoretwo igitongoria thiini wa kigeranio gia KCPE kwa hinda ria miaka 5 kirumaniririo tugithie no wega nyambe ngumenyithia iguru rigie pata ciringi 150 kuhitukira 570 31 account ni marege kiugo pata tumeigana rimwe wihotanire 150 gicokereria ndiroka na muhotani wa 150 570 31 account ni marege kiugo pata utume ciringi 100 na nie ngunegereria ciringi 150 gicokereria ndagika 10 ciokite na Farm Hold Ventures Limited mena mugunda mweru project iretwo Masinga Mendos phase 2 na iri kilomita 1 kuma barabara ya Rami Brotishi ni cia 50 by 100 na ni thogora ni 100 tu wiki deposit ya 50 cingire kwa hinda ria mieri 6 menda discount kuri andu amarariha cash na ria maragura mege kudi kwina rugi guo kwina mai kwina thitima bara ni thondeke na indo iria mundu abataraga ta mathukuru kanitha icio ciiko ndumwe na mathibitari guthi kuona Brotishi ni muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi kwambia thaa 2 cia rucini na gutiri na marhi ma transport ningi gya kuria wi murumbuye macerere kuria Ruiro town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mauredi mukwitukira 0704 5544 33 kana 0703 5544 33 0703 5544 33 aya ni Farm Hold Ventures Limited guiding you to own araniria nao wihotanire kana wigurire broth ya 50 by 100 na thogora wa ciringi 100 tu wetereire ki mieke ta ino ri menyandikana kuhituke tuikirie ni turacokereria